Aikari ya Githumo kugĩa na kanya ga kuona mwĩrĩ wa Raila Odinga. Ndũrĩrĩ itiganĩte kũruta ndume ciao kũrĩ nyũmba ya Raila. Mũtumia wa Raila nĩwe Aida Odinga kũria aikari ya Bondo mathingate thayũ hĩndĩ ya mathiko make mũthenya wa rũciũ. Na ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri kũria atongoria a Nyanza mathingate ũrũmwe. Macio no mamwe mamaria tugikuhaririirie hwaini wa umuthi Jumamothi ya tariki 18 mweri tugeno wa mwani ya thenge ari mwihoko wakwa ati wigutindia thayo haria hothe ukiuma na niju andu ingi makiuma makaravisha nini makirorera bũrũri athina mbere kwigariura muno makiria ni tondu wa igongona ria muthia ria gutia Raila Odinga na itana gukonjorera gikonjo kia maria ndikire na muno igaguririkania ria kwana gitio jitogo maina kiumo mucera wa mbere ya mutai meri maathani ndo mwangi nake mainane yawa kumora kuria county ya Itenga county ya Murang'a na ndikire nyigitu na wagoi wa mwangi methaine ya wathiririe na njira ya cieko imwe kwa imwe turike mohoro-ini maito na tukwambiriria na deto igimaini na mwandiki witu uri rathie na mbere na gukiamba hama kuria mwena wa Bondo mucie kwa Raila Odinga mwena wa Bondo county ya Siaya kuria mwiri wake wigitwo mbere igongona ria mathiko muthenya wa rucio tukuru tukinyithira mwandiki witu mubi wa Cege mwena ucio atumenyithie maundu maria marathie na mbere na kwigariura mucie kwa Raila mbere ya rucio mathiko mubi kwerwo atia mwena wa Githumu no kwega Negatha muno makiria kihumo guku ni kwega fio muno makiria uranyamukira wega kuma university ya Jaramogi Odinga ya Science and Technology agikorwo niurona no mihango irathie na mbere mihango ya ndagika cia muthia mbere ya igongona ria kuhurukia kana igongona ria mathiko ma uria wari Prime Minister Raila Odinga muthenya wa rucio agikorwo muhuri wa bica no wakuonie mundu gwitwo Evans maria marathie na mbere kwa ihinda riri agikorwo ni urona hema ni ciambitwo na no irathie na mbere kwambo agikorwo ni urona ite ni ciekiritwo no mihango ya ndagika ya muthia irathie na mbere kwa ihinda riri na kwina aria meguku aria maragitabania maundu mau na ningi uririkane kwina supporters kana arumiriria mundu gwitwo Raila Odinga ona meguku na gwiciria megukorwo magikara guku ginyagia muthenya wa rucio riria mihango yo igakorwo igithie na mbere mihango ya kugira uhoro mundu gwitwo Raila Odinga no tugikara guku tukingetagia maria mothe megukorwo magithie na mbere na ngwihoka ati gugikinya guo mathaine ma thaa 3 muthenya wa rucio mathaa maria igongona riri ribatie gukorwo rikiambiriria mihango ino ni gakorwo irikireire hihi na no wega kihumo nyundo wa mwiroriria korwo kimenya maria makorwo magithie na mbere ya maundu maya riu marathie na mbere maria turona haha uririkane igongona ria mbere riambiririe kuria Mamboleo Stadium kuria arumiriri mundu gwitwo Raila Odinga makorirwo magikinyia niguo makorwo na kanya ga gukorwo makiona mwiri wake makirima akenyegie muno makiria niyo megwikinyitie mwena ucio kuma kuria mwena wa Kisumu na makorwo makiona mwena wake na ni mihango iria ithire na mbere ginyagia thaa 10 uguo na thutha ucio mwiri wake wakuo na ndege ginyagia mucii gwake kuria guku mwena wa Bondo na oho guku county ya Siaya arumiriria ke county no makorwo na kanya ga gukorwo makiona mwiri wake na uguo niguo maundu matarie uririkane
mehango kana maundu maiganona ni marakorirwo magicenjio hihi ni undu wa security na uria tukorirwo tukiona mundu gwitwo kihumo ugitiri uma mugacirithie muno makiria gutiuma na icanjama gutiuma na gaheha kana undu moru uhandikire kwina andu iganona makorirwo makiringika hihi ni undu wa riera uria rigutarie nikuma na riua rinene muno makiria no ni makorirwo makimucakaya na njira nene muno makiria na muthenya wa rucio ni ndiramenya ugakorwo wi muthenya muritu muno makiria kuri arumiriri ake arata ake na muno makiria kuri family athiriti ake ake uteti koguo ni ugakorwo uri muthenya muritu muno makiria bururi ugithie na mbere ko mucakaya kuririkana Raila Odinga mundu waigite bururi mbere muno makiria kana muharini wa mbere hoka ni kuruwirira ihoto cia o mundu hoka ni uhoro wigie democracy wiathi maundu macio mothe na gwiciria uria andu mekwiyumiritie muthenya wa umuthi Mamboleo Stadium na nigiaria makorirwo magithie kumucakaya kuona mwiri wake kuria mwena wa Bondo ni kuonania kanya karia aratiga thini wa ngoro cia arumiriri ake hoka ni maundu maria ni uritu muno makiria na gwiciria ona thutha ucio andu ni megukorwo na uritu munene makiria gwitikira ati baba ni akorwo akimatigariri kana hau gabere mundu gwitwo munini wa president Professor Kithure Kindiki ni akorirwo agitariria uria mutaratara uyu gukorwo githie na mbere ririkana niwe uratongoria committee ya mwanya iria irahariria mihango eno yothe ya mathiko mari hamwe na muru wa nyina na mundu gwitwo Odinga mundu gwitwo Oburu Odinga uria ningi no senator wa Siaya nio marahariria mihango eno nakorwo agitariria mathaa maria mihango eno igakorwo ikiambiriria kwina ngari tagakorwo igitikirio kuingira guku hihi no cia atongoria aria magakorwo magikinyia guku thutha wa igongona riu muthenya wa rucio thini wa university-ini ino ririkana mwiri ucio ni ugakorwo ugitwarwo muciini wa Odinga na agakorwo akihurukio kando na nyina oro hamwe na ithe na uguo niguo maundu mahana kwa ihinda riri no tuguthie na mbere kihumo kungetia mihango eno uria guthie na mbere na ona rucio no tugakorwo haha gutigirira ni twa kurehera maundu maya kana ripoti ici imwe kwa imwe ginya tutigiriria ati mihango ya kugira uhoro kana kuhurukia mundu gwitwo Raila Odinga ni athie na mbere na njira igwete angikorwo nduri na kiuria hihi kihumo ke gucokie studio kwa ihinda riri ritwa riakwa ni Mubi wa Chege gatho cia mwanya Mubi wa Chege na no tugukorwo tukiri na mwihoko ati ni tugukorwo tugithie na mbere kunyitanira na muno makiria muthenya wa rucio riria igongona riri gakorwo rigikiambiriria no ringi hihi utanagithie ni kuma na andu ni magutanyaga ati mwiri wa Raila Odinga handu ha gukuona ndege no ukorwo ugigithie na farafara ndiwe kana niki gikorirwo gicenjia maundu macio no ukorwo ina report Okay. Shokera kiuria kiu kihumo rege ndinakunyita wega. Okay, andu ni magutanyite ati mwiri wa Raila Odinga ni ugukorwo githie na farafara ginya mwena ucio wa Bondo handu ha gukuona ndege. Niki gikorirwo gicungiriria maybe mogaruruku maya. Niguo kihumo andu ingi megutanyaga ati mwiri ucio gukorwo ugitwarwo na farafara no gwiciria ni undu wa maundu maria mondekanire riria akuire angikorwo ni uraririkana uhoro wigie kurehwo kuma JKIA nigetha utwarwo ginya bunge maundu mau magicenjia na gwiciria ni undu wa hihi mihango ya ugitiri hihi gugakorwo kana kuondekana hihi ta megukorwo makirumirira muthafara kana ngari iria hihi cietanyitwo gukorwo ikihokerwo gutwara mwiri wake Bondo koguo hihi uhoro wigie ugitiri na ngikorwo kihumo ni wonire muthenya wa umuthi uma na ngurani nene muno makiria ukiringithanio na maria tuonire muthenya wa aramithi uria maundu matarie gwiciria ucio ni undu umwe utindikiririe na ngikorwo ni ukorirwo ukiona kihumo hihi
Maabitha a biraro kana KDF nio mauma muhari-ini wa mbere hoka ni horo wigie mihango ya ugitiri na gwiciria ucio ni undu ungi utumire maundu maya mathie uguo na njira njega muno makiria gwiciria mwena wa thirikari ni urendaga kugitira kana kurigiriria gicanjama o giothe hihi ikuo muthenya wa muthe tutinona maundu ta macio hauma na mutaratara na gwiciria mwiri wa Odinga gukorwo ugikuo na ndege gutwarwo kana kurehwo guku Bondo ni undu uteithirie muno makiria na maya no maundu thirikari kana kamiti iria ehokeirwo gutabania mihango eno irathie na mbere igicenjagia niguo kurigiriria maundu maria mangi hanika matari mega hihi kihumo Gimana makiria mumbi wa Chege na ugithie na mbere na gukihuga na gukimenyerera ni tondu ni ugakorwo kinyitanira na ithio muthenya wa rucio ukorwo gitumenyithia uria igongona ria mathiko rigakorwo rigithie na mbere. Tukiuma kwe mumbi uria wi Bondo tucokereria Nyairobi na nigetha gucokia Githumo kuria mwiri wa Raila Odinga ni ukorirwo kiamukirwo na njira ya mwanya ni makiri ma Kenya aria magwikinyitie kiharo-ini kia Mamboleo kaunti-ini ya Githumo. Aige aria maraire kou metereire gwikira wira ati gitugi kiao nikigukite na gikagwa. Igongona ria kwirorera mwiri wa Raila Odinga riambiriirie na njira ya mahoya magitongorio na njira ya Kristiano na thutha njira ya unduire. Masakaya magikuo kia Raila Odinga umuthi macokire mucie kwa Raila Githumo kuria makiri ma Kenya kuma mwena ucio maraire metereire na hiki kwamukira mwana wao makienda onao mekire wira ate mugumo wao ni urikitie kuguka kuria magomanire kiharo-ini kia Mamboleo Githumo. Thutha wa ndege kumba kiharo-ini kia Mamboleo abitha biraro nio makorirwo makioya mwiri ucio na makihuthira mitaratara ya kibiraro maumagaria kahora amwe mwena umwe na angi ucio ungi rungu rwa urugamiriri munene nginya haria haguthondeketwo muingi kuwirorera. Igongona ria kwirorera mwiri wa Raila Odinga riambiriirie na njira ya mahoya maria matafanirio na njira ya kiunduire na thutha ucio kanitha woerera igongona riria riuma ikuhi muno. Raila Odinga ni biro modipudhe edierwa wala mi nyasakira moga juang mwana wa lego yuko pamoja nawe katika mahali pema peponi. Mungu bariki watu wote and may he rest in peace. We pray through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Hatari kuria marigu mutaratara wa kwirorera mwiri wa hingurirwo muingi uria gwikinyitie na njira nene mutaratara wa kibiraro ukirumirirwo no baciriri munene. Haha hatiuma gute mahinda ona muingi ndukuheagwo kanya ga kuhunia maitho kuona no nginya makiri maingi maria magwikinyitie magigeire na mweke o mundu aikie ritho ekire wira. Wagiriru wa maitho ma o mundu niguo ukumuteithagia niamu hatiuma kanya ga guteanga mahinda biraro cio macemba kuona hatire ndagika ona imwe yorira thi haha mahinda moima mbeca kendo wakonyire uruwa duto mondo wabed gikui. Thutha wa kuona mwiri omwe akoiyukagia undu uyu na njira ya mwanya aingi makioneka kugia na ihoru mamenya jamba yao tinga matigacoka kumiona ringi. Na mnajua baba alikuwa injinia. Laini ekubangitwo o wega igitafarirwo ni abitha kibiraro amwe magikarithio thi tene niguo kurumirira mutaratara uyu hatari njikaikanio kana nditimurano. Jichunge na tuchunge wenzetu, hiyo kusukumana lazima ikome. Asante kwa kunisikiliza. Igongona ria kwirorera mwiri wa Raila Odinga kiharo-ini giki kia Mamboleo
rĩinĩkĩrĩrie mathainĩ ta mathaa 9 na ndagĩka 10 kũrĩa mbirarũ cia bũrũri ikorirwo ikĩũharĩrĩria kũũtwara mũciĩ gwake Bondo kũrĩa ũkũrara kũringana na ũndũire wao mbere ya igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩgatabanio mũthenya wa rũciũ. Mũgarũ na ũrĩa gũkũbangĩtwo mwĩrĩ wa Raila gũthiĩ Navara nginya Bondo gũtina kinyanĩra, ikinya rĩrĩ rĩkĩoneka gũkorwo arĩ njĩra ya kũrigĩrĩria ũgwatĩro wothe ũngĩtũngũngĩria mũingĩ ũngĩgeria gũtitimũrana. Raila Odinga ararĩ gĩtugĩ kĩa hinya na kĩa bata rũrĩrĩ-inĩ rwa Luo, na mũndũ gũtũũra ririkanĩtwo kumana na itemi rĩake rĩa kũhũranĩra bũrũri wa Kenya. Mwĩrĩ wake ũgĩtera mathaa rĩu ũcokio tĩri-inĩ na ũkũrara mũciĩ kwao Bondo. Oya, na gĩtio kuma na riboti ĩyo, njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini nĩgũkorwo ngĩgĩcokereria kahinda gatarĩ coho na mohoro mangĩ maingĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo-inĩ gĩakwa kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũkathacie mĩtambo. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura, gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu, ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo. Jishikie rewards. Urafata o ku download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, more internet, more life. Gutire gweterera na ndurarihio onaki. Nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe, wekira special code Kameme TV, na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Gatho cia mwanya ngũnyitwo ũgeni oro rĩngĩ, tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tũgĩcokereria ciĩgiĩ Raila Odinga nĩ atĩ thabarĩ ya gũcokia mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mũciĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo yambĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ, mĩhang'o yothe ĩgĩterebwo nĩ mbirarũ kuma Nairobi nginya Kisumu. Odinga coketio na mũciĩ na njĩra ĩmwe ya gũthingatithia ũndũire ona kuhingia wendi wake athikwo kwao Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Maura wa Ndung'u nĩ aratũtwara thabarĩ ĩno.
Thaa 11:30 cia rũcinĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA Nairobi, rugendo rwa gũcokana mũciĩ kwa mũtongoria Raila Odinga ũrĩa wĩkũranĩire ũteti-inĩ wake yambĩrĩirie ndege-inĩ ĩno ya mbirarũ. Thutha wa kũũmba kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Kisumu, mwĩrĩ wa mũtigaire Raila Odinga wohetwo na bendera ya bũrũri na mbũtũ cia jeshi igĩthoithaga na gĩtĩo kĩa mũtongoria wamũkĩrwo. Family ya Odinga ikinyagwo ikinya yumĩte mwĩrĩ ũyũ thutha maũthiũ mao marĩ na kĩeha magĩthema kũhũthĩra njĩra ya barabara kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Mamboleo kumana na makiri maingĩ ma andũ arĩa megũtanyĩte mwĩrĩ. Ndege ĩno ĩbatithirio Enigma 01, rĩtwa rĩrĩa rĩretanagio na Raila Odinga rĩgĩtaũrwo ta mũndũ mũhe gĩtĩo kĩa igũrũ mũno makĩria. Thabarĩ ya kwerekerio kĩharo-inĩ kĩa Mamboleo ĩkĩambĩrĩria, makiri maingĩ ma andũ nĩmegwĩkinyĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa arĩa maraire makĩtie mĩcuma magĩtanya kwamũkĩra ũmwe wao na mũtongoria wa mwanya. Na ona gũtuĩka mũhatĩkano nĩ ũkwambĩte kũhinga mĩhang'o ĩno, mbũtũ cia ũgitĩri nĩ ihotire kũbanga mũtaratara wa kuona mwĩrĩ, no wa mbere uma mithaa nini ĩrĩa ĩkuruhanirie atongoria a ndini ona kĩndũire. You are the father of all goodness. We thank you for the life of the right honorable Raila Odinga and the many years you gave him. Raila was our prime minister, was indeed many things to many people of Kenya, of East Africa, of Africa, and indeed of the world. Na mũthia aikari ya Kisumu marĩkia kuona mwĩrĩ wa Raila, mbirarũ ciahinga ithandũkũ na kũwĩkĩra ndege-inĩ nginyagia mũciĩ gwake mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgakorwo. Mwĩrĩ wa Raila wamũkĩrirwo nĩ andũ a nyũmba yake mathaa-inĩ ma thaa 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na cikundi cia athuri kuma ndũrĩrĩ itiganĩte nĩcikinyire mũciĩ kwa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga irĩ na ũtana wa ndũru rwa cia ndegwa iria ikarĩo hĩndĩ ya mathiko make mũthenya wa rũciũ. Ikundi ici ta athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin na Baluya moigĩte gĩko gĩkĩ nĩ gĩa kuonania ũtana wao kũrĩ bamĩrĩ ya Raila ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria njamba wa bũrũri ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũithĩranĩria. Ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere kũnyitanĩra na bamĩrĩ ya Raila Odinga gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya. Mũciĩ kwa Raila Odinga mwena wa Bondo, ũtana wa irio na ndegwa nĩ wambĩrĩirie gũkinya, athuri a rũrĩrĩ rwa Kalenjin makĩheana ndegwa 80 ĩrĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno. Yeye aliishi miaka 80, tunapeleka ndume kwa sababu yeye alikuwa mwanaume. Yeye alikuwa mtu jabali. Yeye alikuwa kiongozi ambaye Kenya mzima walikuwa wakimsikiza. Ukifika kule tunaenda kwa niaba ya jamii ya Wakalenjin zaidi ya watu milioni 6 ambaye tunaenda kusema pole kwa jamii ya Raila, watu wa Nyanza, watu wa Kenya. Athuri a rũrĩrĩ rwa Mulembe na matinatigwo na thutha, matongoretio nĩ atongoria ao. Tuko pamoja. Kwamba ni mtu yetu. Mungu amweke pale. Athuri aya marĩa kuma kaunti-inĩ ithano cia mwena wa ithũĩro makĩruta ndegwa 6, o ndegwa ĩkĩrũgamĩrĩra kaunti ithano cia irathĩro, nayo ĩmwe ĩkĩheanwo nĩ minista mũnene thirikari-inĩ Musalia Mudavadi. Kwa lugha ya Marogoli tunasema utasamba uzabutawe na anguza. Yaani ukimega ugali bila mboga haukuliki, unakuchoma. Kwa hivyo tuliona tulete mboga hapa. Tumeleka ng'ombe, tuko na kuku pia na vitu vingine kufariji familia. Tunaweza sema kwamba Raila alikuwa kiongozi wetu. Kenya nzima, sisi Western Province tukiwa hapa, nakumbuka mwaka wa 2007 tulimtawaza pia huko Mbale Vihiga kama kiongozi wetu, wakati walikuwa na kiongozi wetu Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary. Na pia nataka
kutoa hii nafasi kuleta rambirambi zake. Hakuweza kufika, lakini tumewakilisha hapa rambirambi zake. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembea onake ndatigitwo na thutha na ageneire family no na uteithio wa ndegwa 15 hamwe na mbembe makunia 15, akiuga utana uyu ni wake na wa aikari a kaunti yake. Kano nyoleyo atishikuku kombe yofenio Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Akugira kuone ati atongoria matiganite kuma guku bururi-ini ni macerire mucii kwa uria wari Prime Minister Raila Odinga mwena wa Bondo gucakaya na nyumba yake thikũ ĩmwe tu mbere ya mathiko make. Atongoria aya ni magathiririe Raila ta mutongoria uria erutĩire gutigirira bururi uyu ni wakorwo kĩgĩa na mogarũrũku mangĩguna mũingĩ. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u niwe na riboti ĩno gĩtaũ. O niguo maundu mekuhanaga mucii kwa Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya, ateti na atongoria ngathĩ itiganĩte magikinyia mucii-ini uyu kumomĩrĩria na gucakaya na thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Mucii uyu ũkĩgacĩrithirio ũgitĩri na njĩra nene kuona no atongoria mekwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra. Atongoria makiuga nĩguo ko maracokia kũrĩ bamĩrĩ ya Raila ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkũra na gũtherema gwa bũrũri. He's a man of honesty, he has integrity, and he loves his enemies. There are those who abused him, called him names, and at the end of the day, you see him laughing with them and embracing them and even appointing them to be part of him. So that's one thing that I've learned from him. Governor Trans Nzoia George Natembea na mũrũnawe wa Busia Paul Otuoma nĩ amwe a atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mũcii-inĩ ũyũ makiuga nginyo cia Raila nĩ cia gwĩkũranĩrwo na muoroto wao nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrũmĩrĩra harĩ gwaka bũrũri. Professor George Wajakoya akiuga ruo rũtirĩ rwa muma ngoro amu Raila ararĩ mwĩgitio wake na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩingĩra iratũ-inĩ ciake. I've known Raila for years, many years. I've known his father, whom I used to be a food tester in England, eating before. If I had eaten and died, then it would have been. So if I can go to that level of eating poison on behalf of somebody, just to ascertain whether that food is commingled with bad objects. So that shows you how close I am to this family. So he's left me as an orphan. I was holding on him. I was learning from him. Everything that you see about me is from Raila and Raila's father. I don't know how we are going to fill in that gap. Raila's shoes are too big to fill. And I cannot even move near there because they are big shoes. We pray that whatever he stood for, we shall continue with this legacy. Atongoria makĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre kĩhunjio kĩa ũrũmwe gĩthiĩ na mbere ta ũrĩa Raila arendaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Thank you muno makiria Matthew. Na kile wale minister wa ugitiri gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ ũrĩtie atongoria kana atongoria kuma mwena wa Nyanza maikare na ũrũmwe ta ũrĩa makoretwo hau kabere thengia wa Raila Odinga gũkũra hurũkĩte. Akiaria kanitha-inĩ wa SDA wa Oyugis Town kaunti-inĩ ya Homa Bay, Matiang'i oigĩte nĩ ihinda rĩa atongoria a gĩcigo kĩu gũkorwo na ũrũmwe arĩ njĩra ya kũhe Raila Odinga gĩtĩo. Ihinda-inĩ rĩu Matiang'i nĩ oririe aikari a Nyanza kũnyitĩrĩra atongoria ao nĩgetha mahote kũmarutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. We pray that the Lord strengthens our leaders who have remained behind so we can continue the journey of this life in the manner in which they wanted. So during this morning weekend, we also are saying pole and bringing our condolences to us here as family, to the people of the Nyanza region generally. And we pray, I want to plead with you, my brothers and sisters, that we hold special prayers for Mama Aida and the family, that the Lord comforts them, keeps them together during this tough time. The second group I would like us to pray for are the elected leaders of this region. Very fortunately and blessedly, Mzee Baba grew up strong leaders. All our 6 governors in this region were elected on their senior ticket.
Some of them are very solid and consummate politicians and leaders. Professor Nyong'o, Governor Orengo, your own governor here, my sister Gladys Wanga, and all these people, the senators who are here, the 6 senators from this region, including Senator Nyonka who's here, and your own senator here, Kajwang. Again, group of leaders that Mzee has mentored. For someone who worked so hard to grow leaders, such as Baba did, it will be unspeakable shame if all these wonderful people are not able to come together and move this region forward. I have no doubt in my mind. I have faith and I trust the Lord will strengthen the hands of these brothers and sisters in elective positions. All of them, all our governors, all our senators, all our members of parliament, all our women reps in this region, and all our members of parliament, so that as a great tribute and honor to Baba, they stick together, keep this region together, so that we work together. Finally, I know, because I had the privilege, especially after 2018, as I said yesterday when I was interviewed by a TV station, I had the privilege of now working closely with Baba after the handshake with President Kenyatta. And all the time, even after we left the government, we all consulted Baba on a number of things. I know, and it's good to say this thing here while I'm in Homa Bay, Mzee had a way of keeping people together. He had a quiet way of consulting and reaching out to people. Even when there was something, he had a way. Even when we had something, we would go to him quietly. Mzee never spoke about things before. He manages them quietly and spoke about them quietly with people. And all of us, whether you are from Kisii or Nyamira or Homa Bay here or Kisumu, Mzee took all of us as his children. With that attitude and that way of keeping us together as a family, now is the time for us to pay the ultimate tribute to him by remaining together as family, because that is what he wanted. He had numerous friends in Kisii, numerous friends in Nyamira. There are many, many homes that Baba would go to and spend even a night. I have had meals before with him in homes, in places. There are even people he would introduce me to. Some of them I thought I knew. Then he introduces me to people and their generations behind and the families and so on and so forth. So Baba had a way. So let us pray for our leaders. I would like to ask you, my dear brothers and sisters, that as a way of respecting Mzee, we pray for our leaders and support them, support our governors, our senators, our members of parliament, our women reps, and work with them as they come together and we build now a new reality and start living post Mzee. Those of us who will work with them, we pledge that we will continue to make our small contribution in keeping the unity and keeping the home together. And please pray for our unity. Pray for our togetherness. The Lord wants us to live together and to be a family. We derive meaning from being together, not by being apart. Mzee hakutubagua. Hakuna siku hata moja I felt like Janet said any other way. Mzee hakutubagua. When you met with him, you knew that you have met Baba, and he kept us like that. So I ask you, since you are believers and people of faith, that let us now pray that that spirit, that unity, that togetherness stays, especially we support and encourage our leaders to keep it. Gatho cia mwanya nĩ tondũ ũnyitanĩri waku ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nani no njĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũkwamba gũthũmũra oro hanini na nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ, ndũkanyegenyũre mĩtambo. People
Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lieutenant Messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Sugar, Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's going to be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment is not go pretty. Iniquity, unity is strength, and the strength is the power. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Oya gunyitio ni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri turathie na mbere na gikunjo kia mutabruko wa mohoro. Akorwo ni ndwanyitanira na nie gakunyita ugeni oro ringi na wigue wi haria hakwagirire. Tugithi na mbere ni ate mutumia uria rari Prime Minister Dagitari kana Dr. Aida Odinga ni urite karia bondo matigirire ni mathingata thayo hindi ya mathiko ma Raila maria magakorwo magithie na mbere muthenya wa rucio. Aida kiuga ino noyo njira iria aikari magitigirira ni mahe muthuri wake gitio akiria kimwagirire. Akiaria muciini gwake Aida igite ngahiha iri ikoretwo ikionekana hindi ya gucaka ya Raila itiagirire ona hanini na gwakoria aikari matigirire ati mathiko ma Raila ni matwarithio na mbere na gitio kiria arari nakio ta mutongoria. The members of the press, I'd like to say a few things about the situation that we found ourselves in today. None of us knew that the time had come that my dear husband, Raila Odinga, was going to leave us. But since the time has come, we have to deal with it the way it is. I just want to make a small statement concerning the situation. I know Raila was loved by his people, his family, his community, his party members, Kenyans, Africa, and even many parts of the world. The way I'm saying this is because I've received condolences messages from many, many parts of the world. And tomorrow I hope I'll be able to read for you. Now I want to appeal to our people. I want to appeal to our people that we must mourn Raila in peace. It is a solemn occasion. It is not an occasion of confusion. Things work better if we do it in a solemn manner. I want to appeal. I've been to many
international funerals. I was in the funeral of Nelson Mandela. I was in the funeral of Winnie Mandela. I was in the funeral of President Magufuli here in Tanzania. It was a solemn occasion. It is only through the still voice that we can be able to hear and understand one another. Now, I wanted to say something small also in Dholuo. Nyithindwa majoluo, aombou kenda kwayou, ni kik ulok liel mar Right Honorable Raila Odinga bed kamoro mar koko ganjao ma nesane no ku display nyaka nyocha gini timre. Ji mang'eny waduto we've lost wito jatendwa. I've lost my husband. My children have lost their father. People have lost their brothers. And many people. Kenyans have lost their loved one. The world have lost their loved one. In this home, edalaka kawuono, one gi jok mo Zimbabwe, one gi jok mo South Africa, one gi jok mo Southern Sudan, one gi General Olusegun Obasanjo, mo Nigeria, one gi jok mo kuonde mopogore. To gima dwa her ni mondo gine en image mag jok mayuak. Ok en gimutimo ni nikech ang'enu nukiagi, ang'en gino litnu. To gibede gino litni, omiyo gia kuonde ma gintie ka gibiro kar kae. Onego kik wanyis timbe moko makelo gimiluongo ni insecurity. Kik wanyis timbe moko mamiyo ji paro ni wana jok ma useless. Ka gineno gik moko utmo marichogo, giwaro my society mara iloae. Omiyo beduru gi kwe, tulia. Ng'ama ywak ok ochuno nyaka iringi go koko timang'o ang'e kaka ywak ka joluo. Lakini bed gi kwe, we wach mar ringo, respect bende jok mobiro maborgo. Ni gima chandoni mokelo ema bende chandogi. Kuom mago matin, anadomna muda piti mondo bed gi kwe, mondo wanyis kind of behavior. Onge ng'at ma oloyo nyawadgi. We said we are all very important. We are all somebody, but God is all. So let's have peace as we mourn Raila. That is my message. Ucio niwe mutumia wa mutigaire Raila Odinga. Nijue handu twakinya tũranwo kidogo ni tondu wa ruthiomi, no ni ati ni muhwaraikia kuri andu a rurire rwake na nigetha magetikira guthingatithia thayu muthenya wa rucio na gutigirira ati Raila Odinga ni athikwo na gitio kiria kiagiriire ta mutongoria wa kibururi. Kugina kuonete ya memba a kiama kia ODM kaunti-ini ya Laikipia ni magire na kanya ga gucakaya gikuo kia mutongoria wa Raila Odinga na njira ya gwakia micuma mbere ya mabetie thavari ya guthie mathiko make. Igongona riri rihanikire ofici-ini cia kiama giki tauni-ini ya Nanyuki kuria rirehire hamwe a memba aya kuma kaunti cia Laikipia na Samburu. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kuma kaunti ya Laikipia na Samburu kũririkana mũtũrĩre wa Raila Odinga. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Laikipia John Orengo. Amemba aya maugĩte Odinga nĩ egũtũra aririkanĩtwo nĩ thĩ yothe nĩ gũtetera wĩyathi wa mũingĩ, makiuga njata yake ĩgũtũra ĩcangararĩte. We are assembled today here to mourn the passing on of our party leader, Baba Raila Odinga. We cannot say much today. It's a sorrowful day, and it's just less than 2 months we had Baba who visited Laikipia during the passing on of the late Matthew Lembrugel, who happened to be our party chairperson here. So it's just less than 2 months that we have lost two strong people in this party.
maugite gwakia micuma ino ni kuga ati kioneki kia Raila gigutura gicangararite undu uria mekite mbere ya kuoha thabari ya kilomita 450 kuma Nanyuki guthie mwena wa Bondo mathiko-ini ma Baba. Makiririkana obi wa ngwataniro ya NASA tauni-ini ya Nanyuki mwaka-ini wa 2017 kuria manyitanire na Musalia Mudavadi na nokuo Baba ambiriirie thabari ya kwambata kirima hindi ya kampeni cia mwaka twirigite. Tuko na pigo kubwa sana, but Mungu atatufariji kama wa Kenya, na ningeomba tu wana wa ODM wanashungwa tusi lose hopes, tushikane na tusimamishe chama imara, na hata kama baba ametuasha, baba atabaki kuwa baba. Baba ni hero, na hata kama amepumzika, yani ile ninaamini baba atabaki kuwa baba. Makiririkana obi wa ngwataniro ya NASA tauni-ini ya Nanyuki mwaka-ini wa 2017 kuria manyitanire na Musalia Mudavadi na nokuo ambiriirie thabari ya kampeni ya githurano kiria twiriga. Oho ni mateteire ikinya ria Odinga ria gukorwo akinyitanira na thirikari ona thutha wa kuhotwo ithurano-ini nene. Baba here kusema farewell to baba, enda salama. And again we also want to specify on something. Kuna watu wamekuwa na vita sana wakati baba anaingia kushikilia serikali. Baba loved Kenya so much. He was a selfless father ambaye nobody understood kwa nini anashikilia serikali. For those who have never seen inchi ikiwa na chaos, ndio wanapiga makofi na kuweka a lot of vitina kwamba baba anashikana na serikali. Sisi wote tungetaka inchi iko na amani, ni kweli? Nani wangetaka tunakimbia na watoto na wamama kulala kwa msituni? Because people have never seen inchi ambayo iko na vita. Au ndio wanasema baba amesupport this government, baba amesupport this government. Baba used to do that for the sake of peace in Kenya. Ni moretie kugie na uiguano kiama-ini giki ona thutha wa Raila kuhuruka. Handu-ini ha Kameme TV kuma ku kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Riboti ya Mwaniki kuma Laikipia neo tukwamba gukorwo tugithumbura nayo oro hanini, no gucoka na mohoro mangi maingi madugetikire guthia hana. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga *811 *617 hash. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga